Rĩrĩ gũthiĩte na mbere na gĩthagathago kĩgiĩ mũtaratara wa mathomo wa CBC, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ matarĩirie maũndũ marĩa marakinyanĩrio nĩguo kwagĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte marĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra arutwo othe a grade 9 marĩ na irathi ciao gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. This has been made possible by the government's generous disbursement of Kenya shillings 11 billion to schools across the country for the construction of 11,000 grade 9 classrooms. Shiringi mirioni 9 arĩcio cigĩtwo keheri-inĩ gũtigĩrĩra arutwo marĩ na mabuku marĩa magĩrĩire ma gũthoma makĩambĩrĩria mwaka. I have directed the Kenya Institute of Curriculum Development to work robustly and ensure that all required textbooks and other instruction materials are available for use by our learners. Mwena-inĩ wayo, komishoni ya wandĩkani wa arutani TSC yugĩte no ĩrongerera mũigana wa arutani na angĩ makambatĩrio ngathĩ gũkinyĩria rĩu arutani 76,000 arĩo mandĩkĩtwo wĩra na arĩa nĩ hamwe na kĩrathi kĩa grade ya 9. These programs ensure that our teachers are equipped with the skills to effectively implement the CBC and meet the diverse needs of our learners. We are ready and prepared to help them realize their full potential so that they can make a great contribution in shaping our country. Naguo wandĩkithia wa arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 6 mwaka ũyũ ũkwanjĩrĩria Januari ĩno, rĩrĩ naguo wandĩkithia wa arutwo arĩa mageka kĩgeranio kĩa mbere gĩa kĩrathi kĩa grade 9 ũkĩanjĩrĩria mweri ũkĩte. We have developed the necessary policies, regulations that will guide us into the future as we implement the competence-based education, looking forward to our first cohort joining senior school next year. And also to affirm that now 3 of the levels have attained the full cycles. Ministry ĩno ya gĩthomo nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra mĩtaratara nĩ yarĩrwo nĩguo arutwo arĩa marĩ grade ya 9 magĩthiĩ senior secondary mwaka ũkĩte gũtikanakorwo na mĩhĩnga oro yothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.